Njeri wa Muigai nĩ agĩkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩrĩa akorwo agĩkĩheana rũgano rwa thabarĩ yake rwa kĩhiko gĩake marĩ na mwendwa wake Muigai wa Njoroge, agĩkiuga nĩ magereire na makahĩtũkĩra moritũ mamwe maingĩ mũno mangĩkaiga nĩ gũgĩkorwo makĩgacĩra na gũkinya harĩa makinyĩte, na mũno makĩria agĩgĩkenerera kĩhiko gĩake mũno makĩria, na oho agĩkĩra andũ arĩa maragĩciragia kĩhiko gĩake nĩ gĩthingithĩte bado makĩrĩ o hamwe, kũringana na rũgano rũrĩa akoragwo akĩandĩka mwena wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, agĩkiuga manahĩtũkĩra maũndũ maritũ mũno makĩria, mangĩ rĩmwe makona mũtũrĩre nĩ ũritũhire, no ĩndĩ Ngai nĩ agĩkorirwo agĩkĩmateithia na magĩkorwo magĩkĩhotana, na akĩrĩkĩrĩria na gũkorwo agĩkiuga ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya tũkĩrĩ kuo, na ngĩgĩthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Njeri agĩkorwo agĩkĩandĩka augĩte atĩ rĩu rĩ ũkai na mũtigoke na kũrĩa ndĩ. I was 7 months pregnant with my firstborn daughter. Now you can't imagine how excited I was because of this white bucket. There before I used to be a housemaid. Now I would admire the white bucket for the baby's clothes. Now I kept asking myself if one day I will be able to have one of my own. Hii tumebeba ni shopping yote ya mtoi, na hii nguo ilikuwa ya kuomba. Henry Joy usiongee. Kuna mtu aliniuliza kwa hii picha ati kwani tulikuwa tunauza mayai ama melon? Matutari agatho ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya, na agĩkorwo agĩgĩkĩra mbica ĩno makĩrĩ na Muigai wa Njoroge, na ota mũtugo mafans matina kĩrĩa marĩ gũgĩkorwo magĩgĩthia ũguo mwena wa comment section gũgĩkorwo magĩgĩcangĩra, na ta mũndũ gwĩtwo Karango wa Mũraya agĩkorwo agĩkĩmwĩra arabu warĩ mũkuhĩ waraihĩire kũ mami, nake Njeri agĩkorwo agĩkĩmwĩra aca nĩ kĩgongi warĩ mũraihu, nake mũndũ gwĩtwo Meririn agĩkorwo agĩkĩmwĩra mnakaa tu supu hapa Muigai karibu afikie John Njagi, nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Esther Baupach agĩkorwo agĩkĩmwĩra you looked pretty, niĩ ũyũ kĩgongi waku nĩ andakaragia na kupenda, no ũyũ nĩ nemaga niĩ kaba ngwĩrema wa nyina. Mũndũ gwĩtwo Mwarĩ wa Mũrĩithi agĩkorwo agĩkĩmwĩra you look very innocent, nake Lina Wanda agĩkorwo agĩkĩmwĩra then ũngĩ agakĩona tarĩ achievement nene mũno ekĩte gũkorwo arĩ in your position. Self love is the key to happiness and success in your life. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Jane agĩkorwo agĩkĩmwĩra aki yenyewe kwa ndoa si mbali, wacha ni kule fair tu nitembee, nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kimble Nyambura agĩkorwo agĩkĩmwĩra na bado hata after kutoka mbali na yeye alipata the love of his life mwingine, let me take a minute to fear men. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Njeri Welda agĩkorwo agĩkĩmwĩra wũi Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ mahega thabarĩ mũtirithanĩtie na mwene nyaga mũgũthiĩ kũraya mana wapenda sana. Steve Mwasa agĩkorwo agĩkĩmwĩra nakĩo gĩcati kĩa Muigai ahetwo nĩ kamande wa Kĩoi. Stempa Islaiman agĩkorwo agĩkĩmwĩra wũi ma na nĩguo umĩte kũraihu arabu ũrahikĩrĩrio ma, na icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria amafans magĩkorwo magĩgĩtũma angĩ magĩkĩonania ruo rwao magĩkiuga thutha wa thabarĩ ĩno yothe Njeri wa Muigai magereire hĩndĩ ĩrĩa matarĩ kanyamũ, agĩgĩcoka gũgĩkorwo agĩkĩhikĩrĩrio mũtumia ũngĩ, no ĩndĩ Njeri ndarakĩonekana akĩrĩ na thĩna o wothe nĩ ũndũ wa maũndũ macio, na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Ĩndĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka, na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngakũheana gĩtĩo ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.